Ita ndio iko hana ino nimetabo ya Kameme FM tugacokia ngatho twi thiini wa baratha na heshima ni mareketie gukinya bone wa Brima kwikone mwana wa Nyamakima. Asanta, ndona message yaku na aigi aria maratwikiria ndumiriri tuciamukagira na ngatho tutanageithio ni aheshimiwa matwire o mundu kuma kwirigana ahana atia na hi mundu akigwete kaundu ga gukiambiriria no ndenda gukuririkania we muhuri wa biacara ni uraroboyo na njira ya mwanya no korokia mukira ngombo cia gutithiriria mirutire yaku ya wira. KCB Mobile Banking ni marakuhe ngombo ngihota kuriha no wero ni rwathi kwimwe o gwa gutamburuka nginyagia mwaka umwe hano woe o mbeca ciothe iria ungienda gukorwo ukioya gutamburuka nginyagia o ciringi milioni imwe. Ririkana ici ni ngombo. Mobile Banking kugane ngombo ramukira thimu-ini yaku kuingira thiini wa KCB app uthii haria ha loans umenyoroge korwo kigunika na ngombo ici 1 day 7 days 14 days ngombo iro raigwa ne kuiganire. Ici ni ngombo cia guteithĩrĩria nigetha ndũgacoke gũtuĩka atĩ we ni wakwama kana he kaundu kwendaga gwĩka na kaundu gaka gatirahotekeka. Bas ndeto njega kuma gwa bengi ya KCB. Haya ketwambĩrĩrie thĩinĩ wa baratha muthenya uria tukoragwo tukiaria maundu megie thirikari, maundu megie bururi na tugaikorwo twina aheshima aitu nigetha tugikorwo tugithathaura ndeto icio. Nawe ni twenda gukorwo wina itemi maundu-ini maria mothe tukorwo tukiaria, na itemi riaku ni gutuikiria ndumiriri namba-ini ya 20014. umuthi reke twambĩrĩrie kugeithio ni mheshimiwa Gikama wa Mwaura. Watwire uhana atia? Niĩ Gatonya ndirĩ na ũru na ngacokia ngatho nĩ mũthenya ũyũ Ngai agĩthondeka nĩguo tũkene na tũcanjamũke ona bũrũri ũhana ũrĩa ũhana. Imagine gĩtĩ kĩa Ngai gĩtithamaga na nowe Ngai bũrũri-inĩ ũyũ na gũtikĩrĩ kũracenjia. Hĩndĩ ĩmwe ndiĩ kana mũndũ nĩ agĩtĩkagia maũndũ, ndiendaga gũkorwo ndĩ orthodox mũno, ndĩ spiritual mũno Gatonye. No he muhunjia wetagwo Chris uwekaine muno ta Pastor Chris ndiramuonire handu TikTok-ini akiuga atiriri marohori ni magayanagwo no uthie kundu wanjiririe kuikara ta andu acio. Sure. Riu araiga atiriri ati hindi iria twetikirire maundu megie Haiti, roho wa Haiti no okire bururi-ini, roho cio wa mururungano ati umite mwena ucio. Riu ni muhunjia ucio raugire na Bible royo ikiugaga gukenania igithayo niguo ndaiga atiriri kwi maroho ngigwatira by virtue ya association. Riu ni kuringana na muhunjia ucio arakiuga maundu maya no ukorwo ni Haiti. Ahunjagia na kanitha uriku? He is an international preacher. Is Pastor Chris oikaine muno. Riu kiria kihori ndaiga atiriri ndakana na international kanitha ucio wake ndingithie. Araiga maroho ni magayanagwo. Riu no ukorwo ni gukorwo ati ni tura associate maundu maitu ni turenda kuiga thayo na kuria ri o Haiti ugagikinya Kenya. No ucio ni mundu ucio rakiuga uguo gakaranya nake. Sorry, gakaranya nake tondu president ndari America tutikigayo tonga ndui athiite maitu tutikigayo tonga athiite kugira indo icio cia Haiti. Okay. Ni riu ri muthenya wa ira itanathie hau ndina ndumiriri ya macakaya ya family ya David Igogo kana bari ya Githube kuria Ndenderu ni gutigwo ni mwana wa oretwo Tabitha Wanjiru na niragitigire Kabiru. Koguo muthenya wa Sunday makiri na harambe ya kufuta Kabiru kau na murata wakwa ni arakiamukirire ndumiriri njega kuma kuri Arahukaira ni muradumite ni ndai mugani wa gitio kuria gwa Kahura. Na tutire turakirikia Kahura ule witagwo Fred Kahura wa Golden Dreams no turacemania haria Roiru na harambe ya muthuri ucio ugwitwo Josephat Njoroge uria watutigire last week aregete guthikwo ni undu wa Kabiru ga 3.5 harambe iria nene igagikorwo ari Friday mweri 26. Sawa. Muthenya wa ira ni kurai na maandamano na unjitekerie hutie tu hanini kiria kiramakirie tondu ni tukumereta topic kuria Githii he mutumia ng'ombe yake raguthirwo na ni tear gas na mutumia ucio araiguire tari ngwa ya ringa gwake acoka arakiona ng'ombe yake ni aumagara na ningihoya onokorwo ni governor wa Githii onokorwo matituiguaga kana mubunge waku kana MCA waku he maundu mamwe mangituma mundu ature na shoku muturire-ini wonete ati
ng'ombe yaku yoragwo na tia gas kuma kuri thirikari ona haria tuhoyaga maundu ni rakuire ni rakuire riu koguo ni wega tugika maundu mamwe ri kera ri maandamano asa yakuruo gwake muci nuona haria aramerithagiria riu andu magititimurana na kuu aramiohete handu bara kurari fani kurari na jesi iria iraregana na mugomo irokite na mabanga na andu tono no ndirari nyingi muno iranjiriria kuhamurithia aya angi amururungano angandu amururungano marora thutha marona angandu haria ni anini maramacoka riu hatikaini iyo ya commotion iyo mutumia ucio arate ng'ombe yake nikio ndiramwiguira tha tondu hetu maundu tumwe mutumia ucio ni mukuru tuturagia mutumia na coku kana mundu na coku koguo kaundu kau kangikinyanira ri ni kega muno wa muico na ujitikirie thibitari ya Kenyatta ri no haria itangiuga no akorwo kwi kundu kwina mathiri maingi na ti kwaga kurihwo ni thirikari ni arwaru makaga mbeca cia kuriha amwe kinya maigitwo na kuu geresi tondu ni maregire kuriha na ndungikimarekereria no kwina githina kiu Kenyatta na ni njui management ndingikiaria tondu ni referral hospital no kwina mathina macio mothe na angikorwo minister turakireheirwo mweru uyu ni oigire na kumicha ni aragire na stroke hwai na pole sana ndikana ndigwite uri no nduto cio rahanikire hwai na tondu nitukugio ngi mweru kana uri ukirugamiriire kana director wa health gwitwa wa moth ni agirirwo ni kurora kundu kuu na maybe ino ni related hihi na NHIF gukorwo I don't know what is happening no could be a reason no kwina mathina maingi mandu kuremwo ni kuriha mathiri na riu management ndingihota gukurekererio uguo so kwina a lot of people in Kenyatta matahotete kuma no ni marekereirio eri kuma itanda-ini kana wodi ni maheirwo rutha no matirahota kuma riu kungihotekeka ati bunge no imamurike mehererio mathire mamwe ri Kenyatta no decongestwo tondu ina andu aingi muno kuu thiini tondu thina uyu angikorwo ni hindi ukite ri no roko hindi ri andu makoretwo makiuga NHIF iri yari ho ni twagithire nyamu ino iretwo chief iri andu ndaigo na andu matiratahota ona igoti ni riramekireire nganja haya sawa thank you gikamwa mwana wali oro wa ng'ombe kuguthwo ni tia gas he murorongani ngoretwo ngiona hindi ciothe na magogo meri ni mukoretwo mukena mundu uraruga ena magogo mutwe eni magogo mamumbite mutwe ucoka uje gutira maroho mheshimiwa maitho ma bururi thank you muno gatonye wa mbere gucokeria Ngai ngatho ni ndu wa kiheo kia muoyo ona gutuhe mweke wa guka guku Kameme na itanathie muno na itana guhe ngeithi cia mundu no mwe nyambe ndinyitithanie na Kameme hingora ngorora uguo mwena wakwa ngona ngerenwa Kameme ihetwo ya gukorwo ati ni the most trusted and preferred radio station in Central ngamba kimenya baratha ikireo Kameme-ini baratha ena itemine ena itemi oro hau ngerenwa-ini iyo koguo njokerie Kameme ngatho na athikiriria othe kuria mari ni ndu wa gutua Kameme station yao na kumitrust njuge ni geithitio ni Richard Itho wa Mwai cio ndaga gutugeithia mena mwarimu Njane wa kura St Anthony mundu atigire gutugeithia no akadeci ndio gwacokire gugithie no ageithio ni thurufia munene ugwitwo Mwangi wa Purity Mwangi wa Purity ni thurufia munene muno kura Kiambu no ageithio ni boda cia haria KK Hakimwari wa Gathirwa na mundu ugwitwo Itho wa Muhuhu kura Caspat njuga kimia kiu ndikirari na maundu maingi na ngwenda kugweta tumaundu twiri twanarua kamwe ni international kamwe na guku bururi-ini wa mbere nturorie mundu gwitwo Joe Biden akiuga kuringana uria igua na haria miaka yakinya na ethuthuria ona ndaronie ndekuhota guthii na mbere na kuruira giti kia president kuria America na ndireyuria atiriri guku Africa undu tocio no wikike ndirarika muthuri ugwitwo Mugabe wirigite kuhuruka ati guku Africa ni turi kindu kiuki ati kuregera giti-ini nginya ndagika ya muthia kaba utondoirage look at South Sudan for example thaici turona mundu nginya akimetwira ndaregeirio giti-ini ndagitikira kwerera giti I think it's important mundu wothe wi leadership in whatever form of leadership ka ni akambuni-ini kana ki kumenya atiriri maundu mothe ni ndiganiro
na maundu mothe ni makinyaga hingo gakorwo ati muthia waku kana ihinda riaku thiini wa undu muna ni wakinya na ni wega pass the baton na iyo niyo njira ikorwo ya gitio muno makiria ona taru kwina thindikiririo cia giciaca guku ujigua mundu ne akire uguone ta iyo kiragirwo ka maundu magikinyire muico the most honorable thing is pass the baton ulengere cio gitwiki ati I think it's good kioyane kana Biden ne we ore riri oguo tondu ne ndaiguite akihinde mwakiuga mutikage ndi mukuru na ndaigua hana teenager kana ni handu arakinyire arathinikiriria you see no ginya handu kiama gikione tondu after debate ona tika kiama ona bururi uo mwenyewe mwakwiresa ne mukwenda thinikiriria cia kumwira atiriri ai mundu kwanja uria performire hingo ya debate was so poor ukigeria ko blame wate ni handlers yake mata mo prepare wega but handlers yake ni mahotire go prove atiriri karora maundu maria mothe mararirio ni twa discuss ite na ni twamwirite no aragwaga ginya hatari mundu ramo aragwaga uguo kati athie kwa bandege akagwa na ginya covid yathirire no iranyitite no riu ni koguo mundu ni wega wathinikiririo ni undu kana wona maundu ni magutindikire muno itikira no wetikira undengere mundu ungi ni ugutura na gitio giaku wakere ni riri he muthuri murata witu wana ha Juja witagwo Koimburi mheshimiwa uyu wa hiti mheshimiwa wa uko ole werega kumbura werega kumbura uyu ukoragwo na hiti gwake Julia Triri Koimburi ta bururi uthiaga atia how inconsistent are our leaders tondu ni Julia Triri kindu giothe kiuru kana mundu wothe fake data okorwo consistent undu-ini na rikio Koimburi aibura uria gwathire ni muthinikiririe kana ni mutindike ni ambunge riu ni acenjetie murugamo wake na agatuma marua ma kuhera wa mbere ngwenda kuria ciuria igiri ka ithatu Koimburi ni kuhenania henanirie kanitha-ini ithe ndeto icio ndaciheanire kigongona-ini akiuga ati milioni 2 ni ciaheanirwo uguo ni kuhenania wahenanirie kigongona-ini ndeto icio ni cia makani cia maheni wa keri wahera niki okorwo gutiri mahitia wekite kana okorwo ndeto icio waheanaga ciari ciama tondu ndirarekirie kwandika marua bunge na ni marathomirwo ni speaker muthenya wa ire na speaker araiga atiriri ati ni ona kewe mwenyewe ni kwambita gukararia ka niwe akuhurira thimu wa confirm marua ni maku na ndeto icio rakiaria muno kuria bunge na bunge ni mararia rakaru muno ni kuga ati ndeto icio Koimburi agwetire nicio ciatumire makorwo magithirikiririo ni raia uguo njuri atire nitukurika hingo gathoni wa Mucomba aritie horo wa abunge maheagwo mbeca kioro ngiri 10 kwanjerege ngwire undu umwe kunyitithanio na milioni 2 wi mubunge wi gitio ukira kunyitithanio na ngiri 10 ni kurugu kuoneka wa wana na kwanja kunengererwo kioro kaba milioni 2 ici cianenagirwo kundu ikwina gitio na Thoni was insistent no horo ucio na ni atindikania naguo nginya ndeka ya muthie toni amenyaga uria katea araiga either Koimburi ni ithua henirie na gituhereria mbere ya kigongona kana Koimburi akihana o ajumbe ari angi fake igukorwo na inconsistent na ndigwicira bururi uyu twina time ya acio niyo maratuma Gen Z kana andu makorwo marakarite nigukorwo na atongoria matari na murugamo na atongoria marahenania na atongoria mataramenya uria maraiga na andu maraoneka me lost na ni atirite bungeira kora tuika ati Mombatha na arakirwa akiapia bunge Tuesday twakira ukiigua uria kakiuga Tuesday ndo gacothereria muno tuigue Koimburi uria aroiga ndagakorwo hihi aroiga apologies ati ni milioni 2 akorwo ciari 4 no ige Paul ni kuhenania milioni 2 ciari 4 amenye ne nyinga ingi kana kisia kirimo tutioi no angikone atuhenirie anyway Koimburi ni mundu inconsistent ucio ni ekatweterere tuone no ni andakaritie muno Koimburi ndo ame murakari muheshimiwa soko ni thayo ekatweterere atumbulire the powers and privileges committee the vast powers and privileges committee can do to you no kuingata settings either tukana ikindu takiugo eke tumuigue muno kwanja na ndi na bata muno kuigwa ria koiga sawa Koimburi o muburi Koimburi uyu aya eke tuthii kwa mheshimiwa Mutonya Kiburo Gatonye njitagwo Mutonya wa Njenga ngeithi nyingi muno kuma itura ria Nderi kuria Siguna mwena wa Kikuyu ndo wa City of Angels niega na madumite na ngeithi nyingi muno
Ngiuma muciĩ nĩ twacemania na andũ maigana ũna na moka makĩnjĩraga Wednesday noguo mũthenya ũrĩa matatigaga earphone. Mathiaga na earphone nginya wĩra-inĩ. Mũtumia wĩtagwo wa Beni anjĩra ona agĩthiĩ na arutaga wĩra kwa Mũcaina. Wednesday akuaga earphone kuma thaa 2 nginya thaa 4 anjagia wĩra baratha yathira. Na koguo tũkĩmacokeria ngatho na mũthikĩrĩria wothe wa Kameme ona nĩ gũtua Kameme session namba 1. Nyongerere ũguo mheshimiwa Ikonyagweta ũhoro wa ngerenwa ĩno tũraheirwo reke njuge tũraheirwo tondũ nginya baratha ĩkĩrĩ part ya Kameme nĩ ũhoro mwega na nĩ kuonania atĩ tũthikagĩrĩrio na andũ aingĩ nĩ makenagio kana nĩ mahotaga kũiyũkia maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria gũkũ kwa baratha. No ageithio nĩ Surveyor Kĩgathĩ. Surveyor Kĩgathĩ nĩ andũ manangeithi nyingĩ mũno no nake no araheirwo ngerenwa gwĩciria o kũu Kameme araheagĩrwo ya CEO of the year na the most reliable company of the year. Ndiramwĩra ona nĩkĩo aranyitwo nĩ athire mũno ngwĩciria ngerenwa ya kũnyitwo ngerenwa ici gwĩciria he mũndũ ũrarĩ na information nĩ akũheo ngerenwa ici andirikania kesi yake ndĩgakĩgwetwo rũciũ nĩguo magakorwo kũrĩa igoti-inĩ rĩa Kiambu. Ngeithie baratha ya Salome kũrĩa mwena wa Kikuyu tongoretio nĩ Kuria wa Kikuyu. Mũndũ gwĩtwo Elder Samuel Kariuki nĩ elder wa kanitha wa JKMC kũrĩa mwena wa Nderi. Mũndũ gwĩtwo Njenga wa Kĩmura na ndĩmũhe pole tondũ nĩ aratigirwo nĩ mamu wao tũrarĩ na kũrĩa kwao mwena wa Kĩrĩamiti mwena wa Kerwa na marandu manangeithi nyingĩ mũno matongoretio nĩ Elder Gĩtaũ, Elder Gĩthitũ na andũ angĩ mũno arĩa marakĩrĩ kũu na jeshi ya bodaboda ya harĩa eka 5 kuria gwitũ Gatonyo nĩ kwega na wiki yakwa nĩ yagĩkorwo ĩ njega. Wiki ĩno nĩ ndona maũndũ maingĩ mũno makorwo magĩkĩka bũrũri-inĩ ona nĩ ngwenda kuongerera hau ha mwena wa bũrũri wa US maũndũ marĩa tũronire macenjia no ngwenda kuongerera na njĩra ya kuga finally US yahota gũgĩkorwo ĩna ũhotekeku wa gũkorwo na president na a woman president. Nĩ tũronire mũndũ gwĩtwo Kamala Harris akĩendekithio nĩ mũndũ gwĩtwo Joe Biden na nĩ kũronekana ta kĩama kĩa Democrats hihi kĩrorete kũmũnengera tigiti tũkũmenya ũguo within 2 weeks tũkorwo twamenya kana nĩ akũiyũkio nĩ araiga mena numbers alafu je record cia ũhothithia in fact within 24 hours $100 million. Yes, $100 million. Hizo nĩ mbeca nyingĩ mũno gwĩciria nĩ makĩria ma bilioni 10 na bilioni 10 na nuthu cia gũkũ bũrũri ũyũ witũ nĩ records citarĩ cioneka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩno kũronekana gatari Trump na Biden maracindana andũ aingĩ nĩ marathĩte mũno mwena wa mũndũ gwĩtwo Donald Trump tondũ maronaga Biden hihi nĩ aremereirwo nĩ wĩra ningĩ andũ nĩ mendaga mũndũ roka na hihi mũndũ wĩna kĩo no rĩu hĩndĩ ĩrĩa Kamala Harris akũingĩra hau nĩ njui maũndũ nĩ magũcenjia tondũ nake nĩ mũndũ ũroneka nĩ mũndũ wĩna kĩo nĩ kũratuĩka nĩ Black American Asian koguo nĩ tũkuona ũrĩa gũkorwo agĩka nĩ ndĩrathikĩrĩirie mũno mũthenya wa ira akĩaria na ndĩraigua nĩ mũndũ wĩna content na mũndũ ũkũhota gũtindĩka maũndũ na nĩ mũndũ ũkũhota gũkorwo akĩenda gũtwarithia bũrũri ũcio wa US na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ndĩreciria atĩ mũndũ gwĩtwo kĩthurano kĩu kĩa US nĩ gĩkũ affect mũno mĩkĩre ya maũndũ ririkane kĩthurano kĩrĩa kĩa mũico nĩkĩo gĩatũmire hĩndĩ Kamala Harris aheirwo vice president nĩkĩo gĩatũmire wone nginya andũ ta Martha Karua mena msisimuko ũrĩa marĩ naguo thĩinĩ wa gĩthurano kĩu koguo nĩ tũkũrora tuone ũrĩa hihi maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu makũ affect bũrũri ũyũ witũ wa Kenya especially kahinda karĩa President William Ruto arakoretwo arĩkia thabarĩ yake thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa USA. Aya tũthiĩ kwĩ wakiri na wakiri ũkĩaria ũtwĩre tondũ nĩ tũnarĩ na maũndũ maingĩ ngiribiti ici ciĩkĩranĩirwo gatagatĩ ga Kenya na US na for sure Biden egwĩcoka gĩtĩ-inĩ rĩ nginya twĩtwo tũgũtuo ally ana nĩ tũrĩ na tũheo cooperation ya maũndũ ma matharaita na maũndũ ma kĩjeci na maũndũ mangĩ rĩ nĩ kuga icio ciothe nĩ cianyua maĩ especially Kamara angĩkĩaga gũkĩingĩra ndika Kamara angĩkĩingĩra we nĩ actually ici ordinary gũkoragwo atĩ agreement cianekĩranwo rĩ thirikari ĩrĩa ĩroka nĩyo decidaga kana nĩ gũthiĩ na mbere na agreements icio kana nĩ gũcieheria cio na agreement nĩ agreement ti watho nĩ gwĩtĩkanĩra ũrĩa mwĩtĩkanĩra tondũ ona to mũngĩtĩkanĩra na mũndũ mũgĩe na agreement mũndũ ũcio angĩehera na gĩkuo agreement yamba ĩgathirĩra hau rĩu no gĩethirwo ĩngĩ na Donald Trump nĩ oĩkaine mũno gũkorwo akĩeheranĩra na maũndũ marĩa ona aingĩra gĩtĩ rita rĩa mbere okĩrĩa atharĩtie maũndũ marĩa mekanĩrĩirwo nĩ Barack Obama
okay atharite muthenya wa mbere ogua agitike uguo ni atharitie maundu maingi muno maria mariho na ni kure ciragiria atiri ona maundu maingi megie the height agreement I mean maundu megie height maundu megie gukorarwo gwetagwo atia Gaza Israel Gaza all those kind of places ni kure ciriria atiri aingira gitine kiu ekweheria maundu maingi muno na kogo na ino ite ya Kenya na uria tugicainanire na tutingi kimenya kana niguo he guthii na mbere ona Kamala Harris mwenyewe Livaron Trump ona mwenyewe ageigira she is known to courabish a lot of those kind of things no riri ni ndirakena muno ni kuigua ati bururi ucio ni gura uhana turaseta agenda hari ithu na ni kaundu koru muno tutiagire ni ko tugiceterwa agenda tukarora America ereka niguo na ithu tugecira niguo twagire niguo ko tugika no ni magiko magithiete mbere itina inene muno horo igi democracy no horo igi leadership tara ongithikiriria metereire muno kuona Kamala Harris agathura ta running mate wake na mena proposals ya 50 good leaders na Kenya tugitio good leaders 50 tugirutako to be very leo ni akoiburi no hinya mugire akoiburi ucio mura that is the problem we have as a country ukora atire every leader you pick in Kenya ni mofudhu it's very unfortunate atwarumire rogedike ogirora US mugetio leadership mugirwo leadership ega and leaders ega ikomire ne acio ogire ko ibori but it's very unfortunate na Kamala Harris ari na more than 50,000 volunteers but announce oguo rita rĩa mbere already in an hour and 50,000 ni mara illuminate kumwekira volunteering campaign fully you can imagine those kind of leadership but anyway like tushoka goko gwitro kure ndago ni besa maheagwo tikuheana kure president yaheagwo besha agika campaign goko ni toikia kindu goko tusinekeni no neguo tondu wa riri ndungijira gibande ni ndirihaga yes but joke gibande kiu guthiri na kio anatagia Kiambu ndirarigago ndathikiriria women rep Kiambu akiuga uri ari supportaga borithi ri na maundu no macio ni maundu turenda gutirangiaria muno no ngeciria atiriri andu a Kiambu kweli maumire guthii guthura police spokeswoman no mwagiriro no kugatire next time le mwethe mundu ungi mutongoria ungi let her be a police spokeswoman na gutire mundu ina thina athii na mbere na kwariria borithi iwe ugithura mumbunge uri andu atwariria borithi aria boicha mu borithi borithi cingenda kururukana cimuthure no sawa gutire mundu ugirite uguo no ayangi muge atirire let's elect our women leader witu ithwe rekio ciagiri no reke ngigeithanie kuria gwitu munyage ni munjaheririe ndeto-ini iyo kuria gwitu mwena wagura kuria mwena wothaya ni kuria andu ega muno my friends ko andu aingi muno ni mamwendete ni mathikagiria Kameme na specifically reke ngeithie mutumia ukona Ikuru uthikagiria Kameme anjiri athikagiria Kameme every other morning etagwo Mama Nyokabi mama nyina Nyokabi ri etagwo ritwa riake tumutenguretagwo Agnes aikara phase 1 in Nakuru athikagiria Kameme muno na agakena muno na akanjira ni muthii na mbere na kunyitirira hau munyitirira thank you muno thank you tuthii na mbere haya tutanaingira thiini wa baratha tutithie o ndagika imwe tu JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete na we member ona members makarugamirwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board check Gathaya Dance. Karibu sana twegagare na section Goni Wathoita leure thini wa kwegagara ni muthenya wa Jumatatu nginya gatano kwegagara mitambo-ini ya Kameme FM. Thaburi 24 muhari wa mugwanja inywe hingo ici hingo kai inywe mirango ino ya tene hingo kai niguo mwathani wa riri atonye thiini Reverend Mwangi Zakayo na Priesthood Fellowship Church Kamuteine Kiambu ni maragwitira githomo kinene muthenya wa Saturday mweri 27 na kiumia mweri 28 July ni kuria Duberry Stadium Kiambu kuma thaa 2 rucini ukai na family cianyu inywe mugomeirwo ni merimu ndwarikana unyui wa joy
nĩ ũgoka na tĩri wa kwanyu tũhoere tweherie kĩrumi. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgekĩrwo riri nĩ Bishop Dr. JJ Gĩtahi. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 43 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya Stanbic. Hihi nĩ ũrabatara unsecured LPO financing na nĩ ũracaria handũ ũngĩona ũteithio? Bengi ya Stanbic ĩmaheanaga financing cia gĩcunjĩ kĩa 80% ya thogora wa LPO. Na ũkenera ihinda rĩa thikũ 180 cia kũrĩha. Ũhoro makĩria andĩka kiugo unlock ũtũme kũrĩ 22208. Thegio nĩ ũndũ na ithe mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Ũririkane KCB ĩno nĩ bengi yaku we mũhũri wa biacara mena ngombo kũhĩtũkĩra mũtaratara wa KCB Mobile Banking. Marakũnengereria ngombo cia raithi no woerwo nĩ rwa thikũ ĩmwe angĩkorwo nĩ ũrona thikũ ĩmwe nĩ sawa, thikũ mũgwanja, thikũ 14 we nĩ ũgwĩbanga harĩa thimũ-inĩ yaku hihinya *522# ndetwenge avata nĩ ndeto ya mwago ũrĩa wothe wĩ kũrĩa thĩinĩ wa Showmax na tũrorete gũkorwo tũkĩambĩrĩria mathako ma Olympics me kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja. Maũndũ maya mothe marambĩrĩria mweri 26 maũndũ na mwago ũyũ wothe wa Olympics. Ici nĩ ndeto igagĩkorwo igĩgũkinyĩra wega thĩinĩ wa Showmax. Haya, ketwambĩrĩrie barathana kũmũrĩka ndeto ĩgiĩ mĩrũrũngano na mĩrũrũngano ona thengia wa president kwaria na ciugo no muna kwaria erũmĩte kĩndĩ na koiga enough is enough. Maũndũ maya nĩ megũkinya mũthia rĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ngwĩhanda nĩgetha ngitĩre bũrũri, gũtirĩ mũndũ itahete kanya ga gũka nĩgetha twaranĩrie. Ona akiuga andũ arĩa maretwo shadow way, andũ arĩa maratuĩka atĩ nĩo mara fund maandamano. Kĩu nĩ kĩũria ngũria baratha kana maandamano maya hihi no hakorwo hena guoko kũngĩ kwa andũ marakĩruta mbeca nĩgetha magĩkĩke ta ũrĩa gwĩkĩtwo gũkĩrwo nĩ thirikari. President akiuga maũndũ macio mothe nĩ ngeretie gwĩka, no maandamano no maragithire na mbere mũthenya wa ira. Nĩkĩo ngathĩti ndona cikiuga ũhoro wa defiance kana andũ kuonania rĩu nĩ mang'athĩtie biũ na makinyĩte handũ mataraigua. No kĩũria kĩrĩa ndĩrenda twambĩrĩrie nakĩo wakiri nĩwe ũgũtwambĩrĩria. Maandamano maya nĩ makinyĩte handũ magate meaning, hena cause, hena gĩtũmi gĩa maandamano, especially to president yaroiga nĩ heanĩte kanya ngabunja cabinet o ta ũrĩa andũ manjĩrire, ngate finance bill o ũrĩa andũ manjĩrire. Andũ maroigaga tũiga ũbunja cabinet twakwĩrĩte ũcokie andũ atheru erũ watucokeria amwe mararĩ ministry-inĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mararathagwo, ona hĩndĩ ĩrĩa mĩĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩoneka kũndũ gũtiganĩte, ĩmwe ĩkĩoneka damu-inĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa andũ makoretwo makinyitwo mĩgwate for example. Ĩyo no ministry ĩmwe andũ makoiga nĩ kuonania ndũtũiguĩte. Nĩgetha kũigua wanu waku waki. Reke njuge atĩrĩrĩ bwana Gatonye, maandamano maya nĩ twarĩrĩirie ũguo last time rĩrĩa twarĩ haha rĩ, mambĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa young people. Ona nĩ ndigĩte niĩ gũgĩta Gen Z tondũ ideologies ciakĩo ciĩna andũ aingĩ mũno ona arĩa matarĩ within that age. Mambĩrĩirio na kaũndũ karĩ very specific ka bill, a finance bill. Nĩ ũririkanaga ĩyo nĩyo ya trigger maũndũ maingĩ, na in fact ona tio yatũmire maandamano maya mambĩrĩirio ũguo. Yambĩrĩirie ona kũrĩa rĩrĩa iguaga nĩ gwatuĩka kũrĩ ciana ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩtwarwo nja ya bũrũri mbeca ciao cikarĩo na cigĩ protest mũno na gĩtuĩka kaũndũ kanyitirwo na hinya mũno nĩ bũrũri. No rĩrĩ maandamano maya tũgĩcokea haha finance bill nĩ mambĩrĩirie na matrigirwo nĩ kaũndũ karĩ very specific, na president na bill ĩkĩhĩtũkio na president akĩmĩcoka akĩmĩ-reject na ĩgĩcoka. Na rĩu rĩ mambĩrĩria hau rĩ nĩ mathire mathegete makĩonanagia kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matũkũya mena andũ ngoro-inĩ. Okay, problem ĩrĩa ĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ, two issues. First, matũkũya marĩa makoretwo na andũ rĩ, thirikari ĩthiaga ĩkĩmangagĩrĩra nĩ ta cancer, ĩthiaga yahonia mwena ũyũ ĩkarĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Werwo ũrehe cabinet, ona president erĩtwo abunje cabinet, erĩtwo atĩrĩrĩ bring proper governance o ũrĩa ũkenda gwĩka, ithuĩ tũrenda ũiganĩrĩri mwega. We akĩharagania cabinet yake andũ makĩmĩng'ora wamĩharagania nĩkĩ? Okay, gĩtũrehere andũ tondũ wagĩka ũguo gĩtũrehere andũ mena kĩ, mena substance.
agicokia ari acoketia amwe na gikirehe andu ari angi na gugakorwo atiriri maundu maingi muno maria mariho ma abductions ya ciekagwo uragani maundu mau mothe matire ma address still mario ngoro-ini cia andu okay but kindu kiria very important ni atiriri andu oria mwecimu ikonyaugaga andu ni marekanie na thirikari ino na ni marekanie na Ruto koguo ri generation ino iri ho ri maandamano mara make keep busy keeping the government on its toes for the next 3 years na nejire akuga miaka 3 iroka gatonye gutiri undu tuwika bururi uyu ugukorwo wa maandamano whether ni social media kana ni the streets ugukorwo ni twakinyire hau so lost 5 years for the next 5 years for the next 3 years until the next election koguo ri ona tutingiko tukiuga kana ni maluzite value kama ti luzite tondu the issues are compounded ni maundu maingi muno mari kuo bururi nduri urahona nduri uragira no na nginya ona makanitha ni mageretio na makona atiriri haha ri ni tukwirianiria twaga kunyitana na Gen Z ici kana na andu aya nini koguo maundu maria mari thiini wa bururi ona president agikathia already andu ni makinyite makanogio niwe ni maundu maria eranire ona ndakahota kuhingia maingi mamo almost 90% maundu maria eranire ma thirikari ndikahota kuhinga there is no development that is going to go on employment iria eranire acia nothing koguo gutire hindi gugatugakinya tugia atiriri umuthi Tuesday Wednesday maandamano ni mathira tondu riri issues iria president eranire kana thirikari eranire ni ciaiganira it will not koguo tiondo president agika utiro president agika andu maiganire guti ateugi atiriri uria ndamu promise ni ndeka koguo utigai kwandamana tondu taru ciana iria ciothe cioragirwo ri who will ever account for them Raila Ndiraigwire akiuga makutwika compensated no kama compensate and in the next 3 years twerekeire kwambiriria uhoro wa another finance bill twambiririe gucoka already tutiona twa discuss uhoro appropriation bill area president ya signed maundu maingi muno uhoro wa githomo riu githomo kiri hakuhi kuhingo bona gatonye gukihingurwo rita riri ringi ciana ciambiririe gwitio kwirwo cicoke na fees na school fees igananie cire hakuhi gwikwo riu bona gatonye to download ciana ingi into the market citarathie universities they are all over ni ciahitũkire citirathie university citireka colleges ni cira graduate angi ni maraumire all those kind of issues na nicio issues iria president akiambiriria tamu yake augite he address them thirikari ni gaciri address na nginya umuthi uyu matwire marora na gogo wira no minyonyo goko na ndikio kaniere gaguthie nja Leo akajete tafari thatu kwaje itatu ni cia ni athitu hatire thina itatu ni cia Europe aboteke hanini tutithie wakiri thengio tugutithia tucoke aruti wira ruhonge-ini rwa urogoti wa igoti KRA matinamukira marihi ma njoherera kana bonus ya mwaka muhituku wa githirikari thutha wa kwaga gukinyaniria matanya maria maiguanire na ruhonge rwa kigina riri ni iringa inene amu mwaka wa 2021 na 2022 aruti wira aya mamukirite bonus ya ciringi bilioni 3.22 aruti wira a ruhonge ruru mamukagira bonus ya gicunje kia 3% hari mbeca iria marogota iguru wa iria matanyite moroto munene ari gutigirira aruti wira aya nimekirira kio wira-ini wao wa urogoti wa magoti Fegi ya Equity ni ikaniriire ngirimiti na ruhonge rwa kimabũrũri rwa irio niruo World Food Program niguo kuruguria mathomo kuri arimi anini. Ngirimiti ino ni ya guteithĩrĩria arimi aya kwamũkĩra mathomo megie uramati wa mbeca, kumanyitithania na anyiti itemi urimi-inĩ wao, hamwe na uria mangĩongerera magetha mao niguo kugacĩrithia ũkũria wa irio bũrũri-inĩ. Kũhĩtũkĩra ruhonge rwa Equity Foundation, mũrũgamĩrĩri mũnene wa fegi ĩyo Ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte nĩ mekũhota gũthomithia arimi uria mangĩthondeka mawĩra, manyite itemi harĩ bũrũri gũkorwo na irio cia kũigana, na oho mahote kuoya ngombo iria ikũmateithĩrĩria iria igũkorwo na njoherera bacĩrĩre. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Haya, ulilikana ni upatikio kwa ikinya ya update ya token mita domereli ino ni uko kimiamukira kuma kwa kabuni ya thitima kabuni ya Kenya Power wa mukira message iyo ni gukorwo na codes igiri ikira ya mbere ucoke wikira ya keri ugukorwo mita yaku ya thitima no ame update ha gobo ne ndakwira
KCB kuhitukira mobile banking marakunegeria ngombo cia naihenya no we athi kwi mwezi ko mugwanja mĩrongo 30 wivange ingira thiini wa thimu yaku haria apps KCB app wigire ha loans kana thimu-ini yaku hinya *522#. Haya mheshimiwa Ikonya thank you gatonye twi baratha undu mongenagia wa baratha ni ati maundu maria twanetikaniriria ni mahingaga na ndonyona ta mukorwo na roho ucio wa unabii wa mbere nitwetikanirie atiri ha twi baratha ati kironda giki kiarwarire bururi uyu no finance bill yatumikire o gugitumura ni uria kironda kirwaraga gikagia na mahira finance bill yario kamugwe kana kaplikaga hanini uguo kironda gigatumuka no kironda kio kienyewe gitire kieo na thondekwo na gigabacĩrĩrwo wega undu gikuohwo nginya na bandage na gikirwo ndawa thiini nigetha kihone tondu kironda giki nakio ni kironda kiumite kundu kunene muno na kiumite kundu kuraihu otoguo igu wakiria gweta ha taru muiritu murafichwo muno in media ni muiritu tuonete hingo ya mathuguta ma kuria gugwitwo Singishu mbeca cia ciana ciyitwo muiritu cia kirugama kiuria mandago na governor wa kuriwa Singishu mutwirire tuke haha thaa 3 inyue nyewe muoka thaa 7 na kimathomera muno na kimure inyue nie nyendagio curu guku guhukambi ciana cianyu ni mwatwarire ruraya nie na ciaria yae muratukuwa ate na makiarira makiaririe governor akimwira kwanja ni akumuhe wira na igwa ni graduate akimuhenia ndaimire muonete handu governor amwiri kumutua mwana ikumukua na no huthu ucio mathuguta maundu andu makoretwo mena mo na macokaniririe koguo twari horo wa demonstrations na kana demonstrations ni lose meaning kiuria ni atiriri hingo president ararugamire Sunday araiga ati kwanja kindu kimwe gitumite andu maikare marakarite piu ni consistency ya maheni ma president no igure president we mwenyewe na kanua gake akirugama vivi agatwira ati athire X space Gen Z makiura nyenegire ogwa tene zetu kuigira tene monire no wolire between Gen Z na no atire account yake mundu twathire na account ire twahetwo tukuingira tugwika na kiria ithe ndiathire githuka yao ithe ti account na mahoire ene ithe ndekire mucemanio mathaa maiganona andu acio aragia nao ti andu I mean for heaven's sake president dekwe dariri a desist kuma kuhendanagia nigetha andu matige kurakara uguo marakarite tareke nguri president uyu no hidali wakoretwo kuo no okiri akiheria kazi mtaani ino kazi kwa vijana akirana kiatiriri ri mutigo coka kuruta wira ucio ati ni wira wa wana ukiria riu ndirenda mutuike mafundi wira wanyu ni wa gwakanyu waruta andu Kiambu gutire nyumba irakwo ndagika ino gitagera gutire nyumba irakwo ndagika ino no hingo we thirikari we nji kazi mtaani ni yarutagwo ku guothe no riu wero andu atiriri ni ukamacokaniriria weke atia atiru makageba nyumba maundu mundu marakaritie nake ati hingura waigana waigua uhoro wa kiriro kiao wandika gazette notice watwira atiriri ati ni ndafuta ma minister makwa mothe ni undu wa incompetence watigio Mudavadi wasoko we mwenyewe wathie wacokia na nitukwari horo wa minister tondu ni hetha maundu maigana na njitikitie mamegi wacoka watucokerio o andu o aria o mothio maria wasoko we woka nduramenye uria ureka ugitwara bunge nyingi wacenjia uria uma defense nyingi wa mutwara kwa environment gwicioni no North Eastern gukora kuhandwo miti kai wacoke waruta wa environment tita mundu nita ureka kindu gitagwo trial and error nduramenya exactly uria urenda gwika na reke nguri undu umwe wacoka woka watwira atiri ni gwika atiri ni guthondeka a broad based government riu turaigua horo wa Raila ni aroka thirikari-ini you think people are happy with that? They are not. Ogejuria renda athikiria huko matura-ini tondu andu ni bamenyete atiriri niki gitumite tugithie gwiciria horo wa thirikari ya broad based government ni tondu wa kindu kimwe mwakorereirwo bara-ini mukirua we na Raila ona matiguithanagio na hanini ona ni watwirite mundu ni murogi na ni watwirite maundu maingi mamwigie ona ni mwatwirite huiru baro ya kumutwara bondo iho ona mitego yari mitege State House ndakanakija kundu kuriku riu kundu kwathiaga uria kwenda no twakinyire hau ni undu wake ni tondu gutire mundu wonete generation ino igwitwo Gen Z ona hanini riu koguo hingura Gen Z yaimirire igiuka ikimukora mukirwa mukiona munyitane tondu ni hagia na a perceived enemy nene kumukira makiona ni tukumirio tu ithuothe ithuĩ Raila na Ruto makiona tukumirio tu ithuo no tunyitanire agene cia andu ariku uguo nyue mutireka maundu magukiwa maundu maria andu aya marenda kana maundu maria mararirio horo wamo inyue ni political survival yanyu
na nikio twambia kwaria horo wa maritwa maria mekurehwo thirikari-inĩ ĩno mũratũreherwo maritwa maria ma andũ arĩa tũĩ atĩ ya Njoho nao andũ useless ngĩnjũria tũtigũkiuga useless no isi no I'm saying ndaigana woni wakwa nĩ ndĩikonya useless in the sense these are spent bullets kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩruta wĩra nĩ andũ matũmĩkĩte tũkona incompetence yao mawĩra-inĩ ndwanyita tuona incompetence yao mawĩra ore kuga matira track record njega ya gwĩka atĩ rĩu koguo nikio urona marakara maya matirathira tondũ kĩũria kĩrĩa kĩa demands ici iraheanwo nĩ Gen Z rĩu nĩ ituĩkĩte unreasonable itituĩkĩte unreasonable they're very reasonable ũngĩnjũria tondũ wa rĩrĩ ĩrĩa tũkugĩte nĩ twa address ya mbere atĩ nĩ twoiga atĩ rĩu nĩ ndetĩkĩra ona ũhoro wa cabinet nĩ ndetĩkĩra weka atĩa haya tabutige tuthie andũ acio tũrabatiĩ kũrũma mamahũrĩre rũhĩ na mamahũrĩre yogati eke tuthie mohoro-inĩ ma thaa ithatũ no ririkane ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa Showmax nĩ mwago wa mũndũ wothe mathako ma Olympics nĩ megwĩka